She has called it quits. Aiga rumande rwa wendo hawezi mix mapenzi na taxes. Yes. Yeah. Na kuma na watho wake we mwene. Aiga ndangĩtukania wendo na magoti. Aca ikae. Yes, na ndĩkamwĩra nĩ tiki. Mambo ni tiki. Hau nĩ biũ. Ĩni. Ũngĩigua ndĩracina wega rĩ, kũra. Tiga gũtinda hau atĩ anga ũkĩmĩringĩrĩria, ũramĩringĩrĩria nĩ ũkĩringĩrĩria bunda mũikũrũko. No tũrĩgwĩtaga kuita. Tũrĩgwĩtaga wakũra tũrĩgwĩtaga kuita. No nginya ũgaikara ũkĩroraga whether it is worth. Yes, you check whether it is worth. And there was another guy who was giving me another story on Saturday. A very interesting story. And he was talking about another guy. Yeah, so you know, when two guys are talking about another guy, Kikuyu have a word for it. Yeah. Kikuyus have a word for it. Mũcene. Ĩrĩ ng'ano itarĩ na kũrĩa irĩ nyihia wai mũceneneko ũtangĩtũma mũndũ athiĩ kwa Ngai. That was what you were doing on Saturday. Of course, but he's the one who brought it. I'm not the one. And it is sometimes it's very No, sweet. I cannot. I will keep on listening. I don't let them talk. Hey, no ngiuma mũndũ kanya ga kwaria. Na ngwenda to ciana. Ngwĩra kae ndeto ndũyũ na ũrĩa arahe ndeto ciake niĩ ndimũĩ. O ti mũndũ ũĩ. Aca. Anjĩraga atĩ he kanda oĩ. Rĩu atĩ he mũndũ oĩ, he kanda oĩ. Na nĩ atigire tũmaũndũ tũingĩ. Agĩtiga nginya njohi. Na agĩtiga ũhoro wa atumia. Yes. Yes, na kira ngĩmwĩra ngĩmwĩra nĩ wega ũguo by the way, especially mahinda maya tũrĩ rĩ. Ũngĩhota gũtiga njohi no ũhote gũtiga ndeto cia atumia rĩ. We rĩu na gũkorwo atĩ nĩ ũhotete kũgonya thirikari ĩno ngingo. We ũmĩgwĩte ngingo. We ũmĩgwĩte ngingo. Ũkamĩnyita wega. Atĩ there is anything else ĩngĩhota gũgwĩka. Mũndũ ũcio nĩ ageretie. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũtiga maũndũ macio merĩ. Especially kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Yes, especially this time. No rĩu ũcio agĩtigĩte rĩu atĩ kabere ka maũndũ ma matanagĩũka, and maybe if that is the truth, that is the truth, he's living a wonderful life. Especially mahinda-inĩ maya. Tondũ indo iria igĩrĩ irahinyĩrĩria arũme ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ marageria kũnjagũ. Kũgeria kana nĩ maũndũ macio nĩ mekũhinga ni pombe, siasa na wanawake. Tiguo, indo icio ithatũ. Mũndũ ainĩte rwĩmbo rwetagwo pesa pombe siasa na wanawake. Indo icio icio irarehe siasa, irarehe mathĩna. So, no rĩu atĩ gũtiga kwake kwa njohi na kĩrĩa rĩ, na atumia rĩ, nĩ kaũndũ karĩ life threatening. Whatever happened to him, nĩ ũndũ wa wendete rĩu kũmũtũma gwa the creator. Na nĩ ũngĩamũtũmire kũringana rĩu na mũhei wa ũhoro. Tondũ rĩu anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ũrĩa mũndũ agĩtaga kabibi ũkamwĩta ũgeta kabibi mũthenya wa Saturday, mwake have good time nako. Nĩ tiguo? Na tondũ ũkĩrĩ na mũtumia gwaku mũciĩ rĩ, ndũ ndũkenda ningĩ gũgĩcererwo mũno gagĩkue time yothe ya mũtumia waku. Nĩ tiguo? So the guy decided, let me, o ũrĩa ta mũtugo ũrĩa agĩciria nĩ wega athiĩ have 1 2 3 na acoke rĩu tondũ akĩrĩ na baby haha rĩ, agĩcoke agĩethe handũ mangĩka atĩa, mangĩhurũka, mangĩkerũra. Nĩ ũndũ wa culmination. Nĩ ndũkuona icing of the cake. Yes. I'm giving it very sweet words and heavy words. No, that Very is, heavy words. That is the end result, and the devil is always there seeing how you are performing. The end game. Yes. Akoragwo gwakea max Saithari akoragwo ũrĩa ibuku. Come on. Ĩni mwandĩkĩre 7 out of 10. Ndathiĩ wega. Mwandĩkĩre 7. Ĩyo nĩ exceeding expectation. That's the devil. Hau. Nĩkĩo ũraigua ngĩmwĩra nĩ icing of the cake. So the guy rĩ agĩkĩhabu nice time. Na gwakinya kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ atĩ ũguo na nuthu rĩ, agĩgĩcira he handũ athiaga. Tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na handũ hao. Ona kwĩ angĩ makoragwo nginya na namba ya thimũ. Kwĩ angĩ maingagĩrĩra mĩrango ya thutha. Kwĩ mageraga ya mbere. Nĩ ũndũ wa kũrĩa kũpakinga. Toguo kũndũ kũingĩ andũ moĩkaine. You have the number to call. I'm telling you. And he dialed the number. He dialed. Yes. Yes. Rĩu thĩna wokĩire atĩrĩrĩ, harĩa thĩna wokĩire, ĩ tondũ nĩ makĩrĩkia rĩu maũndũ ma kũrĩa na kũnyua rĩ, thĩ ndiakwĩra mathiĩ culmination. Ĩna nyamũ ĩno ĩtagwo promulgation. Mathiĩ rĩu nyamũ ĩno ĩngĩ ĩtagwo kũneana rũhiũ kuma president ũrĩa ũrarĩ ho. Wathani. Ũguona? Ĩĩ. Itherũ nguona. Yes. Rĩu thĩna wokire atĩrĩrĩ, you see, the guy was intoxicated. Nĩ anyuĩte. Na rĩu nĩ akĩracĩte gũgĩteng'era nĩgetha ahingie wĩra wa caitani na ihenya na ihenya na ihenya, tondũ ũcio ndiwĩtaga wĩra wa Ngai, nĩ wa caitani. Auhingie na ihenya na ihenya. Ĩkiuga gũthe 6:00 7:00 rĩ, Egwake. Na githĩ ndegũgĩkorwo e gwake? Nethambĩte na maĩ matarĩ thabuni. Nĩathondeka na hotel soup. Ega thabuni akwa kaigana ũũ. Kau getagwo hotel soup. Getagwo hotel soup. Kau kendetie andũ magathira. Kau watonya kĩrathi gĩa kwambĩrĩria mĩtugo ĩyo rĩ, ma expert nĩ makwĩra ndũkanethambe na gathabuni kau, ona akorwo makũigĩire hau na tauro. Tigana nako. Wĩthambe na maĩ mahehu tu. Aitherũ kuona. Thĩna wokĩire atĩrĩrĩ, ahũra ngari mwaki rĩ, harĩa ageraga rĩ, mũthenya ũcio rĩ, being on a Saturday rĩ, andũ aya metagwo akĩ, metagwo a mathondekaga bara. No amona mathondekaga bara. Metagwo Kenya kana metagwo Kenya o aya maripĩaga gũkũ. Ĩĩ, Kenya ruru ngandũ. Ĩĩ, kura. Ndiũĩ kana nĩ kura kana marĩa. No nacio mathondekaga bara. Harĩa ageraga rĩ, nĩ hakoretwo hatuĩkĩte atĩ hacokete kũgũthĩrwo andũ. Koguo magĩkĩra bump mategwĩkĩra kĩ? Saini. Mategwĩkĩra sign. Kenya ũkĩũra gũthiaga. Ĩĩ, matiamĩhakire rangi. Ndĩrĩ rangi. Ĩĩ, na ndĩrĩ na saini ya kuonania bump ahead. Na hatirĩ na rubber bumps cia gũkuonia atĩ hau mbere hena kĩ? Hena bump. Ĩĩ. Ndagĩũkĩte ateng'erete ũrĩa ateng'eragia thuria ciake nĩgetha magĩkinye tene nĩ ũndũ wa ithaa. Ngĩheo ũhoro rĩ, marũgire bump ĩyo. Rĩu marĩ ona mũndũ ũrĩa Nĩ matikĩrĩ na mũndũ wake. O matikinyĩte kũrĩa magũthiaga. Ona matikinyĩte. Hĩndĩ mathiĩte O rĩu. nĩ ahũrire thimũ rĩu uga I'm on my way. I'm on my way coming, so Kawaida. Kawaida harĩa njigaga ngari yakwa he mũndũ ũngĩ ũigĩte. Aca fucking sawa ũka. Ĩcaoka akuĩte mũnyama mwena ũyũ ũngĩ. Mahũrire bump. Bump ĩyo, tondũ ndamĩonete, nĩ igua bump ĩrĩa mũndũ ahũraga e wanu twendi. Ũguo nĩguo. Tondũ barabara ĩyo nĩ ũmĩũĩ. Ũkĩmĩũĩ. Nĩ ũmĩgeraga. Ũkĩgeraga. Na nĩ na nĩ gũtirĩ ũramenya handũ toĩ harĩa bump ũtoĩ. Mahũrire bump barabara ĩyo. Ngari ndĩagũire na ndaumire bara, no akĩrũma rũrĩmĩ. Akenda kũrũtinia. Kwĩrũma rũrĩmĩ. Kwĩrũma rũrĩmĩ. Akenda gwĩka atĩa? Kũrũtinia. Kũrũtinia. Ũreciria ima hau athire kũ? Thibitarĩ kana thire kana proceedire kana nake nĩ mwana wa mau mau. Aca, rũrĩmĩ is sensitive. Karĩ mũtitũ. Ĩndĩ akinya gũkamba kũrĩrĩra muoyo waku. Kiugĩte okorwo kiugire. Andũ akinya gũkamba gwĩka atĩrĩrĩ, tondũ thakame ĩrĩa ĩrauma kanua rĩ, nĩ thakame ĩtareka atĩa? Ĩtarathira. Ĩtarathira. Ĩĩ, na you know how painful the tongue is. Na nĩ agĩthire thibitarĩ na agĩgĩthondekwo. Ĩ nake the co co the the co driver, the passenger? Ũngĩrora etagwo team player. Etagwo macio Oh, etagwo team player. Etagwo team player. Oh, she had to go. Ĩĩ, we ndagũthirwo. Ndagũthirwo, by the way. Caitani ndangĩreka. No rĩu hau ti caitani. Nĩ mahoya ma mũtumia wake in action. Ĩĩ, nĩmo marutaga wĩra na nĩkĩo tondũ ũcio Ndarĩ na maũndũ macio maingĩ rĩ. Ĩ, ũyũ mũthuri wake nĩwe wetwarithĩrĩirie kũrĩ we. Rĩu mũtumia, mahoya ma mũtumia rĩ, nĩmo marutaga wĩra. Mũthuri ũcio njiguaga nĩ rĩrinda rĩu. Kumerũma rũrĩmĩ. Ndaigua atĩ atuĩkire rĩrinda kũmerũma rũrĩmĩ. Akoragwo nona itĩ-inĩ cigagwo harĩa mbere kanitha-inĩ. Akoragwo hau na tai ya PCMF. Wanyita? Yes. Na andũ aingĩ nĩ matigĩte nyamũ ĩno na magatiga andũ aya. Nĩ ũndũ wa indo iria maũndũ marĩa macemanĩtie namo. Of course. Yeah, of course. Na nĩ mahoya ma atumia. Tondũ kanakiria atĩ wĩcirie atĩ mũtumia waku ndamenyaga. No kanya akoragwo agĩte gagũgũikia ngono. Na ningĩ agũikia ngono rĩ, akona kũringana na ng'ano iria aiguaga cia kwanyu rĩ, where you cannot be redeemed, you are beyond redemption. Ũrĩa mũkoragwo mwana. Ũrĩa mũkoragwo mwana. Ndamenyete ũguo. Oh, rĩngĩ nĩ matigĩte maũndũ macio na njĩra ndiga itiganĩte. Ũcio nderagwo nĩ kwĩrũma rũrĩmĩ. Rĩu nĩ rĩrinda. Rĩu iza rĩrinda. Na nĩaheana atĩ karũgano kau kũrĩ andũ arĩa kaingĩ na kaingĩ mangĩkorwo me close nake. And that's how he decided that kwa Ngai rĩ, Nĩ kaba kwa Ngai. Kaba kwa Ngai. Ah, kengwĩra ndũrabatara kwĩrũma rũrĩmĩ. Aca. Ũrabatara tu o kũ make sure harĩa ũrathiĩ ndũratwarithia ngari. That's the what you need. Then you are, what you are insinuating is You are safe. Your inside your house. Your tongue is safe. Inside your house. Your tongue is safe. No, you are not driving from point A to point B. You have to be in point You A. have to be in point A. That is your house. It doesn't necessarily have to be. Ũranjĩrire mũndũ ũikaraga second floor. Nĩ kũrĩ places- Ũikagĩra third floor, akĩambata second floor akauga akauga. Nĩ kũrĩ places ikoragwo ciandĩkĩtwo Tusker. Haha kenda magacoka makandĩka accommodation available. In the vicinity. Kĩbaũ kĩu kĩngĩ ũkona Wakaruze fish. You eat and dine and sleep. Yeah, of course, you don't drive. So how are you going to bite your tongue? Cannot bite your tongue unless you are driving. Ah. Ah, mathi makagene to story ta tou. Aca. Ah. Mauga icio nĩ motivational, motivational. Motivational speakers. Yes, those are motivational speakers. O mũndũ arĩ ga story gake. Mũndũ ũtarĩ ng'ano Nĩ ciake. mũndũ ũtarĩ mũnyite. Kwĩrũma rũrĩmĩ. Ai. Ah, nĩwe wahetirie athiĩ video yothe athiĩ kũ? Athiaga gwĩka atĩa? Kaĩ kũ manyuaga igĩthaka? Atĩ kaĩ kũu marĩ gũtakorwo na kũndũ mũndũ angĩigĩrĩra. Ũndũ ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu. Safi basi.